Wagunya gũkorwo agĩtũtarĩria nĩ atĩ nake mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩanĩrĩire kũrũgamia mĩcemanio yake yothe ya kĩũteti, na ũũ nĩ kũringana na watho wa president. Ndũmĩrĩri ya mbere ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mwaka ũyũ ĩgiĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 yũkĩte kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa ũkuruhanĩtio na kũingĩra kwa mũthemba mwerũ wa vairasi ĩno ya COVID-19 bũrũri-inĩ kuma mabũrũri ta ma South Africa, Britain na Brazil. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ, President Kenyatta anĩrĩire mĩkana mĩerũ ya kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ, kũrĩa athanĩte kũrũgamio kwa mĩcemanio yothe ya kĩũteti kwa ihinda rĩa thikũ 30 ciũkĩte, kwambĩrĩria thaa 6 cia ũtukũ wa ũmũthĩ. Cognizant that the propagation of the coronavirus within our borders has been fueled by political gatherings and large social gatherings, today I direct that all forms of political gathering be and are hereby prohibited for a period of 30 days, effective midnight on this 12th of March 2021. Watho ũyũ ũkĩte kũrũmĩrĩra gũcokereria kwa mĩcemanio ya kĩũteti icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ica-inĩ ikuhĩ, kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto athiĩte na mbere gũtuĩkania icigo itiganĩte cia bũrũri agĩtabania kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Rĩrĩ mũrunawe wa ODM Raila Odinga hamwe na arĩa maranyita mbaru riboti ya BBI makoretwo makĩhũrĩra ndebe riboti ĩno icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. That the escalation or de-escalation of the containment measures in regard to the prohibition of political gatherings and social gatherings dependent on whether the national endeavor to break the chain of transmission will have been achieved. So if we do not achieve it, we shall extend it. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩwe mũtongoria wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũnyitĩkana na COVID-19 ica-inĩ ikuhĩ, ũndũ ũrĩa ũrũmĩrĩire mĩcemanio yake ya kĩũteti kiumia kĩhĩtũku, kũrĩa atuĩkanirie kaunti ciothe cia mwena wa gĩcũa-inĩ mbere yake gũcokereria gũkũ Nairobi, kũrĩa acokire kũnyitĩkana na mũrimũ ũyũ na arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti. To secure the implementation of the order on public gatherings and public ceremonies, I hereby further direct the National Government Administration officers, jointly with the National Police Service and county government enforcement officers, to strictly enforce this public order, regardless of the social status, political status of conveners of such political gatherings or social gatherings. Rĩrĩ ti rĩa mbere president gwathana kũrũgamio kwa mĩcemanio yothe ya kĩũteti bũrũri-inĩ ta njĩra ya gũthaitĩra ũtheremia wa kĩng'ũki gĩkĩ kumana na ũingĩ wa andũ ũrĩa wĩyumĩragia hatarĩ gũthingatithia mĩkana ya thirikari ĩgiĩ gũthaitĩra ũtheremia wa mũrimũ ũyũ. No thutha wa ihinda inini ũndũ ũyũ ũgateanĩrio, rita rĩrĩ maitho magĩkũrĩrwo honge cia thirikari iria ithukĩirwo wĩra wa gũthingatithia mawatho maya nĩguo kuona kana nĩmegũthingatithio nginya mũthia. Mungu awabariki na awalinde. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Na no nyende kũigua woni waku wĩgemaine na mĩtaratara ĩyo, oro ũndũ ũmwe na gũkindĩrwo kwa maũndũ marĩa magĩkoretwo ho na marĩa tũkoretwo tũgĩikara namo gwa kahinda ka mwaka ũmwe rĩu. Thirikari rĩu nayo nĩ yongereire ihinda rĩa mũkana wa mathaa ma gũkorwo nja ũtukũ na ihinda rĩa thikũ ingĩ 60. Mũkana ũrĩa wambagĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyanagia thaa 10 cia kĩroko, na hamwe na mĩkana ĩngĩ ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo nĩ namba ya andũ arĩa marĩkoragwo magĩkinya mohiki-inĩ, kanitha-inĩ, oro ũndũ ũmwe na mathiko-inĩ, na kũrĩa rĩu thirikari yathanĩte mathiko mothe makoragwo magĩtabanio gwa kahinda ka mathaa 72. Gĩkĩro kĩa ũtambia wa homa ya korona gũkũ bũrũri-inĩ kĩambatĩrĩte nginyagia 13% ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2, thirikari rĩu ĩgĩkindĩra mĩkana ngũrani ĩrĩa yagathĩkĩtwo mwaka mũhĩtũku ĩrĩ ta njĩra ya gũthiĩ na mbere kũhĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ. Akĩheana ndũmĩrĩri yake ya mbere ĩgĩmainie na kĩng'ũki gĩa korona mwaka ũyũ, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta augĩte mũkana wa kuma nja mathaa ma ũtukũ no ũgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩeri ĩngĩ 2. The nationwide curfew is hereby extended for a further containment of 60 days, and in that regard, all bars and restaurants and other establishments open to the public must, as is current, close by 9 p.m. Mĩcemanio ya mũingĩ nayo ĩgĩkĩrĩrwo mũkana na ota hau kabere magongona ma ũhiki na mathiko magĩtigĩrwo andũ a nyũmba arĩa matabatiĩ gũkĩra andũ 100. In regard to funerals, cremations and other interment ceremonies, it is directed that these ceremonies shall be conducted strictly within 72 hours of confirmation of death. Mũtongoria wa bũrũri oho agĩathana gũthingatwo kwa mĩkana ĩrĩa yagathĩkĩtwo nĩ kanjũ ya makanitha ĩgiĩ mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũhũthĩka makanitha-inĩ. Only a maximum of 1/3 of the capacity of places of worship will be allowed at each worship ceremony. Ene mĩkawa, irabu na biacara ingĩ iria igucagĩrĩria mũingĩ megũthiĩ na mbere kũhinga thaa 3, no arĩa marĩ na marũa ma ũruti wĩra ikĩro-inĩ cia mwanya nĩ metĩkĩrĩtio gũthiĩ na mbere nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ. Exemption on the application of curfew is hereby granted to essential service providers, factories working on 2 shifts, construction sites. All these are allowed to operate their night shifts. Ona kũhana oro ũguo, mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũkuui wa mũingĩ nĩ ndeto ĩkwarĩrĩrio na kũiguithanĩrio mbere ya gũkinyanĩria ũgarũrũku ũngĩ o wothe rĩrĩ mĩkana ĩrĩa yagathĩkĩtwo hau kabere ũgũthiĩ na mbere gũthingatwo. The Cabinet Secretary for Transport, jointly with the Cabinet Secretary for Health, are directed to develop revised protocols for public transport in consultation with all stakeholders in the transport sector. Akenya nĩ morĩtio gũthiĩ na mbere gũthingata ũtheru makĩria mũno kũrĩa guothe gũtabanagĩrio cikaro cia mũingĩ hamwe na wabici-inĩ ciothe cia thirikari. There shall continue to be strict maintenance and enforcement of public social health measures, including regular washing of hands with soap and water or use of sanitizers, physical and social distancing in all public areas. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Aya nĩguo maũndũ magĩikarĩte curfew, ũhoro wĩgiĩ mathiko, makanitha, mĩcemanio ya hamwe, no maũndũ marĩa tu ũraririkanio ũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra tondũ nĩtũroneka ta tũrariganĩrwo na nĩkĩo hihi namba ya arĩa mararwara COVID-19 ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongererekaga. We ũrona atĩa kũrũmĩrĩra mĩario ya president? Twambe tũikĩrie oro hanini tũthiĩ kũrĩa matuka-inĩ, no nĩtũgũkorwo tũgĩcoka ihinda rĩtarĩ kũnene. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku. Pata offers zote mahali pamoja ili uongee zaidi, utume SMS zaidi na ubrowse zaidi. Wewe usijali, tuma namba ya kila supplier kwa hiyo soko. Enda job nitaongea na kila mmoja wao. Very good. Piga *444# utunukiwe credo double double. Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku. Muthenya wa umuthi twina successful bidder, reke tumumenye witagwo atia na umite ku? Ndagwo Sammy Njoroge kuma Embakasi Pipeline. Ni namba iriku ya thina ya mwanya wahuthirire nigetha ubidi nduthi ino? Ndahuthirire namba 694. Wina mbeca icio? Ndĩ nacio. Ehe. Icio ici. Icio ici. Haya, nyita rithiti yaku nĩyo ĩno ya nduthi yaku. Hungoro ticio ici wagĩthoma. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ kinya ha Bid, bid, bid now. Biacara yaku nä ĩrabatara mĩguthũkĩre. Haulu mena nduthi ya TVS HLX 150. Nduthi ĩno ũramĩgũra na thogora ũrĩa ũkwenda, ũkahonokia 99% mbeca iria ũngĩatũmĩra. Nĩ ũhũthũ ta ABC. O rĩu thiĩ gwa paybill, ĩkĩra 777892, account ĩkĩra bike, ũrũmanĩrĩrie na bid yaku. Ha amount ĩkĩra ciringi 20. Nduthi ĩrĩheanagwo o mũthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday. Bid, bid, bid. Home Trust Group Limited nĩ maragwĩtĩra Home Trust Gardens Matu Phase 3. Ici nĩ broti cia ndagĩka 10 tu kuma Matu taũni, barabara-inĩ ya Kivandini Masinga Road, na ciĩ mita 150 kuma rami-inĩ. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka nyũmba residential kana commercial, na kwĩna maĩ na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ĩ hakuhĩ na thibitarĩ ya Masinga Level 3 na Matu Level 4, na borithi ya Matu na Masinga ĩrĩ o hau hakuhĩ. Broti ici igaĩtwo cia 50 by 100 na thogora nĩ 170,000 wagũra cash. Kũbuku broti yaku ũkorĩhe deposit ya 50,000, balance ũrĩhe o kahora na mĩeri 6. Ofa ĩno nĩ ya andũ a mbere 30 tu. Kuona broti nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday, na gũthiĩ nĩ free. Ũhoro makĩria macerere Ruiru taũni, Doctors Plaza first floor. Thimũ nĩ 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Wĩ mũirĩtu kana mũtumia na wanenda kũruta wĩra wa nyũmba bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia, Dubai kana Qatar, ndũkareke kanya gaka gakũhĩtũke. Everhope Recruitment Agency nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega, nĩ amu nĩ maraheana mĩeke ya gũthiĩ Saudi Arabia, Dubai na Qatar, na gũtirĩ kĩndũ ũrabatara kũrĩha. Passport nĩ makũrũgamĩrĩire, tigiti o ũndũ ũmwe na visa. Ũrabatara tu o gũka na birth certificate yaku na ID yaku. Oho mena mĩeke ya ũrutani, nĩamu mena college ya Domestic Institute. Ũhoro makĩria macerere Kampala Business Center, junction ya Latema Road na River Road, 5th floor, room 501, kana ũhũre thimũ 0704 155 155 kana 0706 155 155. Email nĩ everhopedirector@gmail.com. Everhope Recruitment Agency, twĩna kĩhonia gĩa kwaga wĩra. The Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Nĩ mwaka ũmwe kuma kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ warehire hahũ nene na bũrũri ũkĩhana ta warũgama. Primary and secondary day schools are to suspend operations. Thukuru ikĩhingwo, kanitha, biacara imwe ta mĩkawa, irabu, ũkui wa mũingĩ ũkĩhutio na njĩra nene, na andũ aingĩ magĩte mawĩra. Tũgĩikia maitho na thutha harĩa tumĩte na harĩa tũkinyĩte, nĩ makinya marĩkũ makinyũkĩtio na nĩ ha bũrũri ũbacĩtie? Tusione ya kwamba sasa madawa yamefika, maisha itarudi kikawaida. Nyitanĩra na andĩki aitũ tũkĩririkana mwaka ũmwe wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Thengio na nĩ ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya ũrĩa president ndagĩkũririkania atũririkania atĩ mĩtaratara ĩrĩa yaigĩtwo ĩmwe na mĩingĩ yayo no ĩgũthiĩ na mbere. Thirikari nĩ ĩhotorete kũgathĩka njĩra nũngĩrĩru cia kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19, kuona rĩu mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũgondereire harĩ gũthingata mawatho na mĩtaratara ya kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya president mũthenya wa ũmũthĩ, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ũnyitanĩri na maabithaa a wathani wa matũũra rĩu nĩ mathĩtwo gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri hamwe na ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ nĩ ũgacĩrithĩtio mĩhaka-inĩ ya bũrũri, kuona bũrũri ũyũ kana bũrũri ũyũ ũrĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo makĩria nĩ arĩa maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra mĩhaka ĩno matathimĩtwo mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. Bũrũri wa Kenya rĩu ũrĩ ikĩrĩka-inĩ rĩa gatatũ rĩa kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, na rĩu ndariri cia mũrimũ ũyũ irathiĩ na mbere igĩcenjagia, nayo namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ ĩgathiĩ na mbere yongererekete na gĩcunjĩ kĩnene. Na nĩ ũndũ wa ũũ, thirikari nĩ yanĩrĩire kũgatha mĩkanda yayo harĩ kũgirĩrĩria gũtherema makĩria kwa mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya President Uhuru Kenyatta ĩrĩa arekereirie ũmũthĩ, nĩ athanĩte kũgacĩrithio kwa ũgitĩri mĩhaka-inĩ ya bũrũri, kũrĩa maabithaa wathani wa matũũra thirikari-inĩ morĩtio kũrutithania wĩra na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũtigĩrĩra ũrĩa wothe ũraingĩra bũrũri-inĩ nĩ athũrimwo na kinyi, kuona bũrũri ũyũ ũrĩ hatĩka-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ virus ya mũrimũ wa COVID-19 ĩrĩa yonekete gũcenjia ndariri ciayo gũkĩringithanio na iria ciarĩ ho mbere-inĩ. The Ministry of Health, working closely with the national government administration officers, are also directed to enhance and strictly enforce border health security, with a greater emphasis on informal entry points as the country remains at risk of the importation of new variants of the COVID-19. Na nĩguo gũthiĩ na mbere na kũrũmia mawatho maya, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yathĩtwo gwĩkaga ũthuthuria wayo wa gũtuĩria gũcenjia kwa ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩguo kũhota kwambĩka njĩra cia kũgeria kũhĩtana naguo hamwe na andũ arĩa mangĩkorwo magũmĩirwo nĩguo, na kũrehe kĩhonia kĩa narua ũtanatherema makĩria. Shall strengthen the existing COVID-19 genomic surveillance so as to monitor the circulating strains in the country for the purpose of informing policy decisions as well as public health interventions. Hamwe na ũguo, mathibitarĩ nĩ morĩtio gũkorwo marĩ cemba gũtigĩrĩra nyũmba cia keheri-inĩ cia kwamũkĩra arwaru a mũrimũ ũyũ ciĩna indo iria ciothe cibataranagia nĩguo kũrigita arwaru, arĩ hamwe na PPEs, ũndũ ũmwe na gũthingata mĩtaratara ya mũrimũ ũyũ na kinyi. All isolation facilities in the country must be maintained at a high state of preparedness through continuous capacity building and provisions of adequate PPEs for healthcare workers. Thirikari cia counties nacio nĩ ciũrĩtio itigĩrĩre nĩ ciaiga mbeca keheri-inĩ iria irĩhũthĩkaga ũgũri-inĩ wa macini cia kũhuhia rĩera kũrĩ arwaru arĩa mangĩkorwo magũmĩirwo makĩria nĩ mũrimũ ũyũ. The county governments shall also enhance investment in piped and portable oxygen to isolation and critical care treatment facilities for the management of severe cases. Kũhana ũguo, namba ya arwaru no ĩrathiĩ na mbere yongererekete. Ũmũthĩ andũ 750 nĩo marwarĩte mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ andũ angĩ erĩ magĩkua rungu rwa mathaa 24, na gũkinyĩria ithabu rĩa rĩothe makuĩte 1901, na warĩ othe marwarĩte nĩ 111,935. Arwaru 632 nĩo marĩ mathibitarĩ-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ makĩamũkĩra ũrigitani, na wangĩ 1912 mararigitĩrwo mĩciĩ-inĩ, gũkũ namba ya arwaru arĩa marĩ wandi-inĩ ya ICU ĩgĩkinyĩria arwaru 92. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Ihinda rĩa bata rĩu twĩririkanie maũndũ marĩa mahũthũ mũno: gwĩthamba moko, gũsanitize, gũikara haraihu na ũrĩa ũngĩ, gwĩkĩra mathiki, oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra atĩ ndũgũkorwo ũkĩnyitanĩra na andũ kana nĩ ũrakorwo ũkĩrũmĩrĩra mĩtaratara yothe. Tũgĩthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ President Uhuru Kenyatta ĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo harĩ kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19, rĩu nao Akenya matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na kũheana mawoni mao megemaine na ndũmĩrĩri ĩno. Ndona president eka mwega mũno ĩ nĩ ũndũ wa mbere nĩ kũbinga mĩcemanio ya ũteti ya ateti, ona korwo nĩ kamĩcukuma nginya 2022 ĩ bingũra campaign ĩgoka kwambĩrĩria bingũrĩro bau nĩguo wega. Nĩguo ũrĩa twauga nĩ wega mũno ũndũ wa mĩcemanio na siasa ĩtige gũkorwo ĩkuo, na ĩkorwo ũguo uga nĩguo gũkorwo gũkĩrũmĩrĩrwo, nĩgetha okorwo nĩ mĩcemanio ũhoro wa gũtukana na andũ Andũ mathiĩ na mbere na gũ keep social distance na gũthiĩ na mbere na gwĩthamba nĩgetha mũrimũ ũyũ ũhuke kaimana. Nĩ auga wega onake we mwenyewe atuĩka nĩ ekũnyitĩkana akĩrehe andũ hamwe onake oerwo guoko gwa sheria. Mawatho marũmĩrĩrwo gũkira mũndũ gũtigatuĩke atĩ kwĩna andũ megũtuĩka oppressed na arĩa angĩ matuĩke favored. Koguo watho wa curfew ũrũmĩrĩrwo kũringana na ũrĩa wandĩkĩtwo. Thikũ nĩ mabatio famĩlĩ handũ hatũthiĩ tũiyũre kũu kĩharo gũtirĩ nginya social distance famĩlĩ nĩ iganĩte thika mũndũ. Twakena tondũ ndanahinga bũrũri no tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ona mathaa macio atũhe nĩ mega na ithuĩ nĩ tũkũhota kũruta wĩra. Aya tũgĩtigana na macio na ngwĩhoka onawe ũrĩ ona mawoni maku megemaine na ndũmĩrĩri ĩyo ya president aingĩ mekwĩhokaga atĩ curfew nĩ ĩkweherio. Bana mũrimũ ũyũ no nginya twambe tũrũe naguo na tũũnine. Mũnyinyi wa president no athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ nĩwe ũrĩ na kanya kega mũno makĩria ga kuoerera matamu ma wathani kuma kũrĩ president Uhuru Kenyatta mwaka-inĩ ũkĩte wa 2022 na mũnyinyi wa president athiĩte na mbere kana akĩaria augĩte atĩ itemi-inĩ rĩrĩa rĩothe akoretwo nĩ anyitĩte itemi rĩnene harĩ wĩra ũrĩa thirikari ya Jubilee ĩkoretwo ĩkĩrutĩra mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Ihinda-inĩ rĩu Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũkũmithia ũteti wa kĩndũrĩrĩ akiuga atĩ Akenya thaa ici ũguo rĩu nĩ matibatiĩ kũgayũkanio na mithingi ya kĩndũrĩrĩ. Tulikubaliana na rafiki yangu rais ya kwamba lazima tubadilishe siasa ya Kenya. Tuondoke kutoka siasa ya chuki na ukabila. Tuelekee mahali tunaunganisha Wakenya wote ili tuweze kushughulikia mambo ya maendeleo. Tunaelewana? Na sasa tumejenga msingi. Tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, tumejenga TTI. Sasa imebaki kazi mbili ya muhimu. Na hiyo kazi mbili imebaki inataka mtu mwenye anaelewa. Hiyo kazi mbili imebaki ni kutafuta ajira kwa hawa vijana, wapate ajira, wafanye kazi, walipe ushuru, watusaidie kupeleka taifa letu mbele. Nyinyi mnanielewa? Na tulikuwa tumepanga tayari, tukasema mahali nafasi mamilioni itapatikana ya ajira kwa vijana wa Kenya ni kupitia mradi wa housing ambayo tuliweka katika Big Four, agro processing, value addition na manufacturing. Hiyo kazi ndio tulipanga, lakini kidogo imechelewa kwa sababu tulipata kazi ingine ya dharura, ile ya emergency inaitwa BBI, ndio imetuzunguka naye miaka 3 tukitafuta vile ya mambo ya katiba. Hiyo kazi tukimaliza ndio tutarudi kuhakikisha ya kwamba vijana wa Kenya wanapata ajira kupitia kwa ile mpango tuko naye. Deputy President akiaria muthenya wa umuthi. Mũini wa nyĩmbo cia motaro Mũrĩithi John Walker nĩ akuire mathaa-inĩ ma kĩroko kĩa ũmũthĩ arĩ gwake mũciĩ. Mũrĩithi agũtũra aririkanĩtwo nĩ nyĩmbo ciake ta Nyau ĩrĩaga mbĩa, Ũhiki wĩ mũrĩo, Andũ mathimwo, Mrs Number One hamwe na nyĩmbo ingĩ. Gĩkuũ gĩkĩ kĩa Mũrĩithi John Walker gĩũkĩte ciumia nini tu kuma nake mũini ũngĩ ũĩkaine ta Maite Salim ahurũka. Aya, John Walker araũkĩhurũka ũhoro no mũini ũngĩ twagĩte na matukũ maya nĩ tũrate aini na gĩkĩro kĩa igũrũ, tũgũkĩhoka maũndũ nĩ megũcenjia. Rũrũ wa Kameme TV hau nĩho ngũkorwo ngĩkinyia mohoro matũũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkariganĩrwo thaa 3 nĩ mũgũkorwo na Gathoni wa Ng'ang'a thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Niĩ tũgacemania rũciũ hwaĩ-inĩ. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega, Ngai akwende, wĩroreri mwega. Njĩtagwo Gĩcimo, mũndũ wa mbere kũraga mũrũthi mũkuũ na gũkama njogu. Tuma na Nyambura mwarĩ wa Wamũca. Kwaheri. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Jinlad Housing Development Company arĩa makwendagĩria mĩgũnda kũndũ kwega na thogora mwega rĩu nĩ makũreheire Jinlad Phase 2. Ici nĩ broti iria kilomita nyinyi kuma Kamakis barabara-inĩ ya Northern Bypass. No marĩ na broti ingĩ cia 40 by 90 mwena wa Juja Farm. Na ku mwena wa Kĩrĩma Mbogo kilomita nyinyi tu kuma Thika taũni mena broti cia 50 by 100 na thogora wa broti ici ciothe nĩ mũbacĩrĩre. Broti ici cirĩ kũndũ kwega kũrakũra narua na kwĩna mathukuru, polytechnics, thibitarĩ na barabara nĩ njega. Na ũrĩhe deposit ya 50,000, balance ũrĩhe o kahora. Jinland nĩ manyitanĩire na Equity Bank gũkũhotithia kwĩgũrĩra broti yaku. Andũ a mbere 30 nĩ maraheo discount ya 15,000. No ũtũhũrĩre thimũ kana ũtũcerere wabici-inĩ ya Thika Victory Plaza 4th floor room 408 kana Githurai 44 igũrũ wa Millennium Petrol Station. Jinland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Muthokijo Paints and Cement ni specialist agutukania marangi makiria ma 10,000 makuma Crown Paints, Duracoat, Plascon Paints na Decorative Paints. Oho, Muthokijo Paints and Cement ni mendagia thimiti cia kambuni ciothe. Macerere honge-inĩ ciao Kasarani, Kiambu Road, Roasters, Juja, Ruaka, Utawala, Murang'a, Embu, Kitengela, Thika, Embulbul, Rongai na riu mena ruhonge rwerũ Kĩrũgũya na Karatina. Ũhoro makĩria hũra 0768 290 403. Muthokijo Paints, building with you since 1995. NIBS Technical College githomo noyo investment area mutakagayana na mundu ona kana mundu agutunye. Ithuĩ NIBS Technical College nĩ twĩtĩkĩtie atĩ githomo kĩrĩ bata tondũ nĩ gĩtũmaga mũndũ agĩe na wandandũku wa ũũgĩ na ũũgĩ ũcio ũgatũma one maũndũ na njĩra itiganĩte. Rũha mĩaka 20 NIBS Technical College nĩ tũinvestĩte facilities-inĩ mũno iria itũmĩte arutwo aitũ magĩe na skills iria itũmaga andĩkani magĩe na confidence nene mũno nao mĩrutĩre-inĩ yao ya mawĩra. Gũkũ NIBS Technical College tũĩkaine gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru ona kũgacĩrithia mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrĩ njamba njĩthĩ ũrutagwo mwĩruti. Nĩkĩo ithuĩ NIBS Technical College nĩ tũrakũhe kamweke ga gũthoma kothi cia moko nĩgetha ũhote kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Nĩ ũrenda mwana waku ongerere ũgĩ mathomo-inĩ? Mwalimu Plus mena app ĩrĩa ĩrahotithia mwana waku kwĩgwatĩra maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ njorua oro hamwe na report form ya kuonania ũrĩa arathiĩ na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa App Store na Google Play Store yaku, uinstall, uregister na nĩ ũkũheo 20% discount wahũthĩra promo ya Kameme TV. Mwalimu Plus, building your child's future. Ĩno nayo Ũnderuteria. O ti nyeni. Ũrĩ wona ngĩruga icio? Tũgĩtuaga nawe o hĩndĩ. Rĩrĩa rĩtigwo rĩka atĩa? Kana rĩo kahiko gekaga atĩa? Kũgũra thũkũma. Oh, iria mũgũraga itinangie. Twambe tũciharĩrie mũtheri makĩria nĩ makinyire. No ũgĩcoka ũkagũtua nda. Reke niĩ nyambe nyumagare. Wacha nikapeleka kwa kasi. Aka kanataka kapelekwa kwa kasi pale kwa butchery. Wakichinja wachinje. Lakini katakuwa hapo kwa gate. Hapo kwa gate. Ndio nikapeleka hapo kwa gate. Njũng'wa ya Muthee Kĩhenjo. Ĩĩ niĩ ndĩ gũthiĩ gĩcagi no menya ciana nĩ ciendaga gũcerera guka wao sometimes. Rĩu